Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Ngai nĩ ũkanyona. Petũrũorio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia gũthira na mũhihinyi Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũhihinyagwo na tũhihinyagwo tũkoima kĩndũ kĩega. Ũguo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngwendaga twarie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona, na twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha twaria kĩrathimo Ngai witũ etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe ũtũhete. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa hinya waku. Thambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha makinyanĩre na nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi. Tũtherie no twamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twekunĩka na thakame ĩno ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkĩhoya gũtherio nĩyo na kwamũrwo nĩyo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra o wothe ũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wega na ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩhokeku waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa tha ciaku. Jehova, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ruo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũikũrũkĩirie ũtugi waku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũrekereirie hinya waku igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya ũririkanĩte na thayũ na gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova, mũnene wa nene, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe.
ndigithukania na ũru wothe wa Saitani, ndigithukania na njemo ciothe cia ndaimono, no tithukania thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũru wothe wa Saitani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, we wĩ Ngai. Nĩtwĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, tũtigithũkanie Ngai na ũru wothe wa Saitani, no tũtigithũkanie na mbara ciothe cia kuma kusimu, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa mĩrĩ ĩno yaganaga ĩkoimanwo nawe, tũtigithũkanie na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire. Twĩ moko-inĩ maku we mwene thayũ, we mwene riri, tũgĩkwĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, tũnyitithanĩtio nĩ wendo na ũtugi wa kĩgongona. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. We wĩ Ngai, thamaka wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, thamaka ũtugi-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩtũĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũrũaga mbara ciothe ona iria ihithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria tũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Ndamairigĩra na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aitũ, igũrũ rĩa anake aitũ, ona airĩtu aitũ, ona ciana nyinyi, cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ. Tũthome tu o kiugo gĩaku kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Twagĩthoma tũma tũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro ici citũ. Mĩrĩ ĩno itũ reke ĩgũtĩithie na ĩkũgocithie, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Kiugo kĩrĩa tũgũthoma na tũkũigua nĩ gĩaku, korwo rĩ Ngai witũ. Maũndũ mothe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. We nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, na tuiga we wĩ Ngai, tuiga we wĩ thayũ, tuiga we wĩ gĩkeno, twanĩrĩra tuiga tũtigũtiganĩria wĩra ũyũ na tũtikuma wĩra-inĩ waku. Tũĩ nĩwe ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai akũrathime mũno mũno, na nĩ Ngai ũkũhotanĩire, nĩkĩo ũkoretwo wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Jeremia 21 twanjĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere nĩ Jeremia 21 verse 1. Nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Jeremia, na ũngĩtara tũkinyĩte chapter 21 nĩ tũthomete, na harĩ ũrĩa tũnyitĩte ũhoro wa Jeremia na harĩ ũrĩa tũtaũkĩtwo. Na lekei tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki
amurekeirie Pasuri wa Marikija na Sefania wa Maseia muthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ũcoke na thutha hanini wĩcirie ũhoro wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte na Jeremia kana rwa Jeremia, na ngĩkwĩra kuma 1 nginya 5, kuma 5 nginya 15 ũrĩa koretwo wĩbangĩte. Haha rĩu naho hambĩrĩria kwaria ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ na njĩra thĩiniĩ mũno, na njĩra cia ngerekano, na njĩra ciĩhithĩte mũno, no nĩ njĩra iguũrĩtio nĩ maandĩko. Ngĩkwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na anabii a Ngai, na ngĩkwĩra mũndũ ũrĩa warĩtie maũndũ mothe marĩa matũmire Danieli arũgame ta arĩ mũndũ wa Ngai nĩ Jeremia. Na nĩtwaigua thutha wa gũthoma Jeremia 21 nĩ kwagĩire na thĩna gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pasuri ekire Jeremia, na Ngai akĩrakara na akĩrekereria andũ aya moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru. Na marekererio moko-inĩ ma Nebukadinezaru magĩtaũkwo na makĩmenya thutha wa Pasuri kũhũra Jeremia, kũingata Roho Mũtheru ũrĩa watongoragia kĩgongona ihinda rĩu, tondũ we Pasuri nĩ aikarĩte arĩ mũthĩnjĩri ũmenyerete ũthĩnjĩri. Ngai aronjiguĩrĩra tha ndikamenyere kiugo gĩake na ndikamenyere ũthĩnjĩri, nĩ tondũ wa arĩa Ngai witũ ekwarahũra thutha ũyũ, mekwarahũrwo marĩ na hinya mũingĩ, na angĩ mekũrutwo itindo-inĩ ũtangĩciria. Ngai amamũre na amaitĩrĩrie maguta, na Ngai amateithie na amatherie na mekĩre maũndũ manene mũno. Ciama na morirũ nĩ ikũigĩrĩrwo moko-inĩ ma andũ a Ngai. Mĩhũmũ ĩno tũraria nayo nĩ ũrĩaragĩria mũndũ o ũguo tu, mũndũ ũcio akahona na akamũkĩra hinya wotorania. Na kũhuha mũndũ mĩhũmũ-inĩ nĩ tũrĩmenya nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoragwo hau. Na Saitani rĩrĩa amenyire nĩ harĩ na thiri mĩhũmũ-inĩ ya mũndũ na Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na Ngai, mĩhũmũ nĩyo muoyo. No Saitani ndamenyire mĩhũmũ yoima nakũ, Ngai arĩkia kũmba mũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ korwo nĩ amenyire nĩ angĩũmbaga andũ ake, andũ ũru mũno, no akĩhithwo muoyo na kũrĩa woima. Rũhuho rũhurutanaga rũtekuoneka kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrathiĩ, rũtinyitĩkaga na rũtionekaga. Ngai witũ arotũrathima mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ruo rwa kĩgongona rũgĩkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na gũgĩkorwo Jeremia ruo rũrĩa aiguire nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ ũyũ wetagwo Pasuri. Thĩna ũrĩa agereirio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri, maũndũ marĩa oneire kĩgongona-inĩ na arĩ mũnabii wa Ngai, ti atĩ nĩ makenirie Jehova, matiakenirie Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte
he mundu uyu wetagwo Sedekia. Riria muthamaki uyu athamakaga na riria muthamaki gĩtĩ-inĩ, ndeciragia nĩ arabatara Ngai, eciragia arabatara aruti a wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Riria mundu e ũnene-inĩ na riria mundu e mbeca-inĩ nĩ maũndũ-inĩ mothe magacĩru, kũgacĩra kũrĩa kuonagwo na maitho ma mwĩrĩ, andũ meciragia matirabatara Ngai. No nginyarara Ngai ũtonga-inĩ waku, ũnginyarara Ngai hinya-inĩ waku, weheragio ũtekũmenya. Weheragio ũtekũmenya. Mwathani arogocwo. Ũgatigwo o ukiuga you know I know. Niĩ nĩ njũĩ tondũ wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 30, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 20, wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 15, ũguo ndĩna experience. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ mekĩrĩtwo rwĩmbo tũnua-inĩ twao rwa kĩndũ gĩtagwo Thanksgiving. Tareke ngũrute na ũigue na ũnyite. Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie ingĩenda gwetha mbeca nayo harĩwe nĩ ngwetha. Ingĩenda gũgũcomora 5,000 kana 5,000 nĩ ngũgũcomora. Tondũ no igongona ngũharĩrĩria na ũthikĩrĩrie mũno, no igongona ngũharĩrĩria na njuge ndĩna Thanksgiving ya gũkorwo kĩhunjio-inĩ mĩaka 28 kana 30. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua. Na hĩndĩ ĩyo ndambararia mĩaka ĩyo ĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, matukũ marĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, Ngai nĩ gũthenga thengaga. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone aini aitũ na ahunjia aitũ mathengeirwo nĩ Ngai. Ngatho icokagio nĩ mũndũ e wiki tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa wĩkĩirwo. Sedekia na Pasuri meciragia marĩ o wĩra-inĩ, no matiramenya Ngai witũ nĩ athengire. Nĩ tondũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo kĩratũma wone andũ mena maruga matarathira, makĩenda gũkuonia marĩ o wĩra-inĩ no matirĩ wĩra-inĩ, nĩ matuirwo tene makiuma kanua-inĩ ka Ngai. Tarĩu niĩ ndingĩ celebrate mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ndingĩ celebrate ihinda rĩrĩa ndungatĩte, nĩ rĩrengagwo na nuthu. No ti kwenda andũ nĩ kũrigwo tondũ nĩ njĩra ya gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani arogocwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai, makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova, nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũtuĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Marenda mehererwo nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ mataũkirwo na makĩmenya atĩ Jehova nĩ athengete thĩinĩ wao, Jehova nĩ athamĩte thĩinĩ wao, na akamarekereria moko-inĩ ma thũ ĩno ĩretwo Nebukadinezaru. Na thũ ĩno mwarekererio thĩinĩ wayo nĩ thũ ya kwĩgũtha gĩthũri, nĩ thũ ya kwĩonania, nĩ thũ ya gwĩtũgĩria, na maandĩko moigaga arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa marĩ na ũkaru mũnene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Korwo nĩ ihinda rĩrĩ mũthamaki amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, nĩgetha atuĩke
arĩ o wĩra-inĩ, nigetha atuĩke arĩ o ũtungata-inĩ. Korwo nĩ mũhunjia amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, mũini amenye nĩ athengeirwo nĩ Ngai, acokagio na thutha nĩ ngoma. Ta ũrĩa Daudi ang'etheirwo nĩ Saitani akĩmuonia ũrĩa gũtara Isiraeli. Ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana ariũ na arĩ ithe witũ, no nĩ ngũgeria kũhũthahũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Saitani akanyita meciria maya andũ aya mateka, na ithuothe tũgetwo na radio na tũgetwo na media houses cia mĩthemba yothe na internet-inĩ tũgetwo tũthiĩ tũgacokie ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ahunjĩtie, nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa gĩthiri ainĩte. Ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩ kũgwa kwa mũndũ, tondũ mũndũ akoragwo akĩgeria kwĩjustify arĩ o kuo, no Ngai nĩ amwehereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ maũndũ marĩa ekũguũria me thĩinĩ mũno nĩ ekũguũria, no rĩo kũigua nĩ ekũigua, na wa gwĩtĩkia tĩkie, wa kũrega rege, no arĩa mekũigua na magwatĩrie nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo maragwatĩria, to nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Magongona mangĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ makuonania mũndũ ũcio nĩ athirire, onake ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga, no gwĩkaba ndĩrekaba, nĩ mbeca ndĩretha. Mũndũ ũgwĩtwo Sedekia na mũndũ ũgwĩtwo Pasuri wa Malikija makĩmenya ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũthiĩ gũthaitha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, nigetha Jeremia amathaithanĩrĩre kwĩ Ngai, nigetha mehererio mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru ũtũũro-inĩ wao. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩmamenyaga Ngai nĩekaga maũndũ ma kũgegania, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ mendaga gũthiĩ kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, tondũ anointing ĩrĩa me thĩinĩ wayo nĩ ya ũingĩ wa andũ. No kũrĩa kwĩna anointing ya Ngai, andũ nĩ kũũrĩra moragĩra, tondũ Roho Mũtheru nĩ kwaũraũraga waganu, nĩ kwaũraũraga mehia, nĩ kwaũraũraga maũndũ marĩa me hitho-inĩ, akaria na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka ihoya rĩrĩ rĩendagwo rĩhoywo nĩ atĩ mũthamaki ũcio atweherere. Na nĩ taho Daudi oigire, nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku Ngai, nĩ ndona ndĩhairwo Mwathani, no moko-inĩ ma andũ nĩ marĩ maũndũ matiganĩte. Ariũ na arĩ ithe witũ, wanakorwo njĩra-inĩ itaragocithia Ngai, na iherithia rĩoka, wĩtaũkagwo na wĩmenyage, ũkerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova. Ũndũ ũrĩa ngwendaga ũnyite nĩ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri wa Malikija, mũndũ ũyũ gwĩtwo Sedekia na Sefania wa Maseia marĩ athĩnjĩri Ngai, no nĩ mataũkagwo ũũgĩ ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ũũgĩ wa Ngai, ũtugi ũrĩa wĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ ũtugi wa Ngai, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ mataũkagwo, ona athĩnjĩri Ngai aya nĩ mataũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ona athamaki nĩ mataũkagwo, na nĩ mamenyaga ihoya rĩa Jeremia no rĩiguo. No ihinda nĩ ikinyu, andũ arĩa ete na arĩa mũre, mutige misuse maguta ma Ngai, mutige misuse maguta ma Ngai. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie
ti Ngai wa guthie kwanirira king'ang'aini ati ukai tucokie ngatho tondu ni ndirarathimirwo na ng'ombe, ukai tucokie ngatho tondu ndirarathimirwo na nyumba. Cokia ngatho wi wiki. Ako wi mwikire undu ni Ngai, wi mwikire undu ni Ngai. Ini gukorwo industry ni miaka 20 ri ya winiri kata kirindo mwega Ngai anjikite. Nikio ndireta arata, nikio ndireta andu mwoke tucokie ngatho. Thii cokie ngatho wi wiki. Gukungwira miaka yaku ti thina, guthi gucokia ngatho ti thina, no menya murutire waku wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ari na reithe witu. Kwi magongona mathondeketwo ni Saitani na magaikiria andu a Ngai marona tari fashion na makona tari guo kwagiriire. No kwanirira na no kuga uria gutari na uria kuhana. Jeremia kuma nako wa gukararia thijiri Ngai aya, wa gukararia muthamaki Sedekia, wa gukararia mundu ugwitwo Pasuri wa Malikija, nigetha mere uguo tiguo. Mwathani arotuigwirira tha muno. No ngeria uhoro ucio ungioneka we wi thutha muno ungitwo analog. Ungiro ni muhunjia ule analog. Nigethire ule warecho ule analog. Ucio akoragwo thutha i. Ndatwaranaga na mahinda na mathaa. Tareke ngwire gutwarana na mahinda na mathaa ni gutaukwo ni uria Ngai witu arenda no ri iguru riroiga ndagika-ini iyo na ithaa riu. Ukeherera kiria urerwo weherere. Mwathani arogocwo. Ugatiga uria urerwo tige. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya makinyitana makimenya tuguthie kwi Jeremia nigetha tutwiririe horo he Jehova. Na tondu matu maitu ni maiguaga ngumo ya mawiko ma Jehova, tondu matu maitu ni maiguaga utugi wa Ngai, Ngai ahota gutuiguirira tha atwehererie thina uyu tukorete wa muthamaki ugwitwo Nebukadnezaru. Ngai witu ni mwihokeku. Ni maiguaga Ngai witu maundu mariekaga ma kugegania. Na nikio gitumaga wone andu moigaga mathie kuria maguta makanite. Andu ingi mendaga guthie kuria maguta makanite. Kuria kwina maguta ma murugano. No ngiaga gwitauko hari muhunjia umwe warahukire media-ini. Ngimuhoera Ngai muno na ruo ruingi muno rwa ngoro. Na ngira Reverend Rachel, mundu uyu ni mwite na ni mundu wa Ngai, no nie kuhimbirio, nie kuhurwo na roho wa confusion, ekuhana munabii mundu wa Ngai. Na tukimuhoera muno ngimwira ndacaya tondu wa moko-ini maria oimirira, tondu oimirira moko-ini ma Pasuri. Ndaigua ruo tondu oimirira moko-ini ma Sefania. Ndaigua ndina thina tondu oimira uthamaki-ini wa Sedekia. No mundu uyu ni mwite. No pride igikorwo ndingireka akinyirike kana atarike, akihio ni thi. Andu aya nimakorwo makimenya na nimakoragwo magitaukwo. Bwana asifiwe sana. Ati Jeremia ni mundu wa Ngai, ati Jeremia ni munabii wa Ngai, nimakoragwo moi. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, hindi iyo Jeremia akimera atiri,
Undu uria mukera Sedekia niguo uyu atiri Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri indo cia mbara iria munyitite na moko o ici mukurwa mbara nacio na andu a muthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamurigicĩirie na kuu mbari iria ingi ya ruthingo rwa itura ri nikuhundura ngucihundurithia ndicicokie o guku itura-ini riri thiini. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai tuhe ugi no tuhe utauku tondu ndumiriri yaku nditaukikaga ni mundu wina mwiri na thakame. Ndumiriri yaku nditaukikaga ni mundu utari thiini wa Roho Mutheru. Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga u atiriri indo cia mbara iria munyitite na moko, indo iria munyitite na moko o ici mukurwa mbara nacio na andu a muthamaki wa Babylon ona Akalidei acio mamurigicĩirie na kuu mbari iria ingi ya ruthingo rwa itura ri ni kuhundura ngacihundurithia ndicicokie o guku itura-ini riri thiini. Indo iria munyitite na moko musirutite thiini wa itura riri nitagutaha mutahite tondu ni mumenyete ihinda ni ikinyu ria kuma wabici na mwanaigua kundu manager thie kuma kambuni-ini ukaigua he kindu kiaga he mbeca ciaga ni guthiaga uguo. Ngai akimera indo ici munyitite mutiikira nacio haria muhaka-ini uria ni gucihundurithia ngacihundurithia kuria ciagiriire ni gucihundurithia ngacihundurithia o itura-ini riu. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ena hinya na matharaita maitu maria me moko-ini ma mbara matigutahwo ni Apasuri wa Malikija, matiethie na mukundu thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga witu uria tunyitite ithuĩ ti gutaha tutahite na tutinamirĩire mihianano, no Ngai ndekureka uthio naguo ni ageni. Hinya uria twi naguo ni wa gutungata Ngai, ni wa kugoca Ngai, ni wa kwambararia Ngai, no hinya ucio nduguthie gutungata itindo-ini cia ahoi mihianano. Anointing iria turi nayo wega no tugi wa Ngai uria turi naguo nduguthie itindo-ini cia andu marathira marahurwo ni Ngai ni tondu wa waganu. Tutuike ati ithuĩ nithuĩ tuguthi gutuikaga kwiro ga kunyitirira mundu ucio ndakagwe. Mwathani arogocwo. Thayu uria twi naguo wa Ngai, Ngai ndekureka ume ngoro-ini ici citu tutware kundu kwagite thayu ni tondu wa waganu. Mwathani arogocwo. Hinya uria twi naguo wa gutungata Ngai, Ngai ndekureka hinya uyu tutware kundu kunikangite gukihurwo ni tondu wa waganu na kuremera Ngai. Ndii kana ni twanyitana. Mwathani arogocwo. Ugi uria Ngai atuhete ndekureka tutware kundu kuri andu aria kigu wira-ini wa Ngai, aria matharagia na aria mamomoraga igongona cia Ngai norimu na mwikiriro wa ngoro ciao, moko mao magathata na magathaha. Ugi witu ukunyitirira aria Ngai witu athurite na akamura. Anointing itu iria Ngai atuhete ikunyitirira aria Ngai witu athurite na akamura. No itura ihure tutioneka kuo, maruga-ini tutikuoneka kuo. Bwana asifiwe sana.
nyĩmbo-inĩ cia maũndũ matagĩrĩire, tondũ maruga maya mwĩciragia ma baby shower, maruga maya mwĩciragia ma Thanksgiving, atĩ nyĩmbo iria irahũrwo kuo tondũ nĩ cia gospel ta Ngai ekũ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩtuanga macegera ma mũndũ wĩ korokoro-inĩ. Nĩ kĩgoco gĩtangĩohora mũndũ wĩ njera thĩinĩ. Nĩ mahoya mohinga ma kuonania me Ngai-inĩ nĩ Apasuri wa Marikija. Nawe wĩ Jeremia wemenya, tiga kũgĩa ngwatanĩro na maũndũ marĩa matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na ithe witũ, ti atĩ tondũ wĩna anointing ũtuĩke kĩhato gĩa kũhata maruo na mathĩna mothe na maruga mothe. No menya mani ũtungata nĩ gwĩtwo ndĩmwĩte. Maruga mangĩ maroneka ta marĩ mahonoku, no gũtirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ Ngai. Ndiũ ũrĩa ciĩtagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki aya makĩmenya harĩa roho wa Ngai atigarĩire nĩ harĩ Jeremia. Na ihoya rĩothe tũkũbatara tũkũnengera Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikuoya mũgate wa ciana tũikĩrie ngui. Mũgate wanyu ndũkũrĩo nĩ ngui. Tondũ we nĩwe wĩhokekaga na kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. We nĩwe wĩhokekaga na icunjĩ ciaku cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na kwa ndwĩhokekaga nakĩo nĩ thĩna waku. Hatuko pamoja. Bwana asifiwe sana. We nĩwe wĩhokekaga na wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Ndĩ mũrĩithi ngĩrigwo, no ndĩkore nĩnyanangire mũgate wa mwana, no ndĩkore nĩnjitangire rũru ndarũitĩra ngũrwe. Na nĩ ciugo cia hinya mũno cieririo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrona maroiga nĩegũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, tondũ nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mamenyaga. Nawe mũhunjia ũgathiĩ hau na kora. Gwĩtĩtwo gũka kũrathima mwana ũyũ, na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwana ũyũ arathomire ararĩkia. No iruga ti rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte mĩtino mĩingĩ. Gũkũ thĩ kũiyũrĩte ũgwati mũnene. Kũiyũrĩte mathĩna maingĩ. Makĩmenya Ngai nĩekaga maũndũ ma magegania. Ngai wa Jeremia, ithuĩ nĩ tuinire Ngai-inĩ twĩ mĩkebe mĩtheri. Ithuĩ nĩ tuinire wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, twĩ Jeremia 21 verse 3. Twĩ Jeremia 21 verse 3. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, atumia arĩa akũrũ ndĩ nao, tondũ ndĩ na atumia aingĩ mũno akũrũ, na ndĩ na athuri aingĩ akũrũ. Mwana tene rĩ nĩamenyekaga nĩ ũrĩkũ ũgũciarwo kana nĩ ũrĩkũ wetereirwo. Ũmũthĩ mamenyekaga mena mĩeri na mĩeri 3, mĩeri 6. Mwana ũcio ambagĩrĩria rejection arĩ onda ni ndĩrathire scan ndĩraigua ũru, ndĩrakora nĩ kahĩĩ na nũnya nĩ ndĩretagĩrĩra mami, nĩ wa reject mwana. Ndĩrarigirwo kĩhĩĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako. Ndĩrarigirwo ciana kĩhĩĩ kĩirĩtu niĩ ndĩraciara ndĩkĩrorie nako.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo rũciaro rũrĩa rũraciarwo rwa scan nĩ rũciaro rũrijetetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona nabii a Ngai a tene na ndungata cia Ngai cia tene ciaheagwo ciana na njĩra ya kwĩrĩrwo. Metagwo atĩa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, nĩ ũgaciara kahĩĩ gakeranĩrwo kĩgongona-inĩ. Scan ya Roho Mũtheru. Rĩu nĩ maikaraga metikĩtie ũguo ndũmĩrĩri ya Jehova yokire nĩguo. Manoa, mũndũ ũgwĩtwo Sara, mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aheanaga tũhĩĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ kĩrĩa gĩatũmaga Ngai aheane ihĩĩ, tondũ nĩ mbegũ. Bwana asifiwe sana. Na thutha ũcio nĩ macokaga magakĩrwo na kĩongerero ingĩ anake angĩ na airĩtu angĩ. Nĩ njũĩ mwetagĩrĩra ũguo gweterera. Rũciaro ndĩraririe handũ ndaiguĩka ta ndario tũrĩka. Ndĩroiga rũciaro rwa scan rwĩna ruo na rwĩna thĩna, tondũ ona rũrehagĩrwo indo rũtarĩ rũraciarwo. Ũcũrũ wa rĩu ũrakiuo atumia matarĩ marohoka, ũkarigwo maraũnyua mongithi ĩkĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Pampers igũragwo tene. Tũrathire baby shower tũraiga Pampers kũu. Ici ekũmĩoha mĩaka. We mother to be. Nĩ gũkoragwo na father to be. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Jeremia 21. Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩmera atĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũkera Sedekia nĩguo ũyũ atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, indo cia mbara iria mũnyitĩte na moko, o ici mũkũrũa mbara nacio, na andũ a mũthamaki wa Babylon ona Kalidei acio mamũrigicĩirie, na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya rũthingo rwa itũũra-rĩ, nĩ kũhũndũra ngacihũndũrithia ndĩcicokie o gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ thĩinĩ. Verse 5. Bwana asifiwe sana. Ningĩ niĩ mwene hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa, ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova Ngai. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Na Ngai anagĩthũgũta. Ũngĩkaigua handũ kiugo mathũgũta ma Jehova, ũkamenya nĩ akinya mũthia. Rĩu hagũtirĩ gũcoka na thutha. Mathũgũta nĩ kuuga kũrĩkĩrĩria kwa marakara ma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita kiugo mathũgũta, marakara manene, marakara mei mũno ma waganu. Ndangĩcoka na thutha, no nginya matahwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ hũrane na inyuĩ, ndambũrũkĩtie guoko gwakwa. Amen. Ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya wa mbara. Bwana asifiwe sana. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte. Amen. Na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno. Nĩ waigua? Nĩ ciugo ithatũ nditũ. Nĩ ta kuuga ndakarĩte, na ndĩ mũng'ũrĩku, na ũcio nĩ Jehova Ngai ũroiga, na ngathũgũta mũno mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ithuĩ, tondũ twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrĩa na kũnyua. Twendaga gũtinda magongona-inĩ ma kũrongoria Ngai yanda. Twendaga gũtinda maruga-inĩ marainwo nyĩmbo iria itagĩrĩire.
Ngai nĩ mũng'ũrĩku nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ athũgũtĩte nĩ tondũ witũ. Maũndũ marĩa tũreka he rwĩmbo mũinaga na ona niĩ no ndĩrũinaga, no tũtikoragwo tũkĩrũtaũkwo wega ũrĩa rũroiga. Bwana asifiwe sana. Mombire Ngai cia mĩhianano, makĩruga iruga mamĩgoce, magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire macokio Misiri, na magĩtharania makĩũragwo 20,000. Bwana asifiwe sana. 23,000 na ithuĩ tũrĩa tuĩre kũmakĩra. Taigua nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, na arĩa magatũmacambio nĩ andũ matikoherwo rĩkanarĩ. Magongona marĩa mararutwo nĩ makũrĩa na kũnyua, andũ maikare thĩ marĩe na manyue. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa manyua na manyua njohi, gũtiramenyeka mũtumia mũgũre na ũtarĩ mũgũre, gũtiramenyeka mũthuri ũgũranĩte na ũtagũranĩte, othe maraikara gĩkabũ-inĩ kĩmwe, waganu ũkongerereka. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmohingũke maitho, waganu ũkaingĩha. Ũguo Ngai akiuga nĩ mũng'ũrĩku nĩ mũng'ũrĩku, Ngai akiuga nĩ mũrakaru nĩ mũrakaru, Ngai akiuga na mathũgũta na mathũgũta. Ariũ na arĩ ithe witũ, maruga marĩa mararugwo mahinda maya nĩ mandũ gũikara thĩ tu kũrĩa na kũnyua, na mabatithĩtio nginya ũkamaka. Parental blessings, amen. Baby wash, baby shower, ni kule baby wash anga dikioi. Bwana asifiwe sana. Ni maruga ta marĩa, haleluya, Israeli maikarire thĩ makĩrĩa na makĩnyua, makĩaga gũtaũkwo, marĩa manyua mahũna magĩtharania. Ngai akĩona rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatharania mũno, akĩmanina andũ 20,000 na icio. Na niĩ nawe tũrerwo nĩ tũtuĩrĩirwo mũno gũkĩra andũ acio, tondũ ithuĩ twĩna roho mũtheru wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkurubu tũrĩa twĩ thimũ-inĩ nĩ twa baby shower, parental blessings, tũmaũndũ tũingĩ tũu nĩ watũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo o rũngĩ rwĩ hau. Niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo ho, wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, roho nĩ acũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũiro wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, thĩ no ndĩrĩ mwago kana ũhurũko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno,
mutigetigire oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Take tucokere kĩbungo gĩkĩ. Roho nĩacũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Roho wako tũire ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho nĩacũthĩrĩirio nĩ araika, gacũthĩrĩirio nĩ Jehova, no roho arĩ ũgwati-inĩ tondũ kũrĩa roho wa Ngai aratwarwo. Na no ũgũkora kũu magĩthioma na mĩcuba ya njohi maigĩte hau, no kũu nĩ kũrathiomwo nĩ gũtwara roho wa Ngai ũgwati-inĩ, kũroria roho wa Ngai harĩa ũtagĩrĩire. Na nĩgetha moneke tarĩ Ngai maratungata mambagĩrĩria na mahoya na magathoma kamũraini ka Bible. Bwana asifiwe sana. Tarĩu housewarming, niĩ ndingĩgwĩta housewarming. Ũke ũmie nyũmba yakwa kaũkorwo mũtarĩkĩ, ndingĩenda. Magongona mangĩruta wĩ wiki na nyũmba yaku, na weta mũtungatĩri mũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩire tha. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩekũhũrana na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩekũrũa mbara na ithuĩ. Nĩkĩo Ngai aroiga nĩ mũng'ũrĩku. Ngai aroiga nĩ mũrakaru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai aroiga mathũgũta make nĩ maingĩ, na aroiga nĩ kuongerera arongerera guoko gwake hinya nĩgetha ahũrane mbara na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ maruga-inĩ marĩa mokĩrire makĩina, makĩrĩa na makĩnyua makĩgoca, mahũna magĩũkĩra kũina, magĩtharania, Ngai akĩehera thĩinĩ wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona njĩkĩrĩte guoko gwakwa hinya, no kerwo atĩrĩrĩ, naguo ũguo nĩ ta kuuga, Bwana asifiwe sana, naguo ũguo nĩ ta kuuga ndakarĩte na ndĩ mũng'ũrĩku, ona ngathũgũta mũno mũno, nĩkĩo ndĩrekĩra guoko gwakwa hinya, tondũ maũndũ maya matatũ Ngai nĩ akuĩte. Ngai nĩ akuĩte marakara nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ matukũ-inĩ andũ othe nĩ ahonoku, no mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩrandiba. Ũmenye na Pasuri arĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Sedekia nake tũkiuge, no tiguo maandĩko moigĩte, tũkiuge onagirwo maũndũ nĩ Pasuri. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo kuona mena ũgĩ wa gũthiĩ gwetha mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. No nake Ngai aroiga guoko gwake nĩ gwĩkĩra arekĩra hinya, nĩgetha aharaganie ang'aũranie ũthamaki ũyũ na amarekererie moko-inĩ ma thũ. Nao maroiga mathiĩ mathaithanĩrĩrwo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũri, maroiga mathiĩ mathaithanĩrĩrwo atĩ tondũ rĩrĩ Ngai ũyũ nĩekaga maũndũ make mohoti, manaigua mawĩko make. Noguo nĩguo thĩ ĩtariĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũyũ na mũragani araroka kwa mũhunjia, mũici araroka kwa mũhunjia, gĩtharia kĩraroka kwa mũhunjia. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai yanda yambararĩte, na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa Ngai yanda, akĩndeithia ũhoro wa tũmaruga tũu, nĩ Ngai yanda ĩraruta wĩra, ndĩramakira mũno, tondũ tũgũkorwo nawe wanekora hatĩka-inĩ ũtoĩ, ndanekora hatĩka-inĩ itoĩ, no rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio ariũ na arĩ ithe witũ, no rĩu tondũ nĩ mũiguĩte na nĩ mũmenyete, nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kona mũndũ ũkĩte na kanjũ ya kũrutĩra mũndũ magongona, kũrutĩra Ngai witũ igongona, kanjũ ici nĩ ciagĩirwo kĩene ariũ na arĩ ithe witũ,
no uri ukumihumba akimimenya nake mitauko nake menya wira uria araruta Ngai witũ aromũrathima. Kawe wi mugeni githĩ tũtithomete na tũkaria ũhoro wa Thuatira, githĩ tũtithomete na tũkaria ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni ati ũtoĩ na ni ati ũtonete. Angĩkorwo mwene nduka kana mwene wira niwe chairman wa Thuatira ri ekwaga kũrathimirwo nĩ mũtungatĩri wa Watĩra, angĩkorwo niwe mũruti mũno ri, angĩkorwo niwe mũheani mũno ri ekwaga kũrathimirwo, tarĩu ũngĩjĩta gwaku na niwe mũruti mũno ri gwaga gũka nĩkĩ? Otho ithuĩ tũtikorwo nĩ kũrutana ndĩrarutana tũtikorwo na ubaguzi ũcio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ nĩ mũgũkĩra mutige gũtũma gũkoma toro wa kĩroho. Nĩ mũgũkĩra mũtaũkwo nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkwarahũka tondũ we nĩwe ũraigua. Ta njĩra nĩ Saturday ĩrĩkũ utonaga ngari ciambatĩte Naikuru, Nyahururu, Kĩbĩra, Mlolongo, kwa Jenga, Mukuru, Australia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩhana maithori, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Ona hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ mathaithirwo merirĩre Jehova othe nĩ maninirwo, mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Bwana asifiwe sana. Okay. Kamũra-inĩ ga gatandatũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 21 verse 6, Jeremia 21 kamũra-inĩ ga gatandatũ, Jeremiah chapter number 21 verse 6 verses 6. Nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana mahiũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Macio nĩ marakara ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ kĩrĩa gĩtũũraga kuo, ũhiũ, andũ, nĩ ngakĩringa na iringa inene ndĩkĩũrage. Na kiugo kĩa harĩa rũgongo tũgũthomete atĩa ũhoro wa mang'ũrĩka, marakara na mathũgũta. Na Ngai ũyũ acoka oiga nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ egwĩkĩra guoko gwake hinya nĩgetha ng'aũranie wĩra wothe mũũru.
nigetha ngauranie wira wothe wa daimono. Ngai witũ ro tuigwirira tha ti kiria giothe gitũraga itũra rĩrĩ ona andũ ona kana ũhiũ rĩ nĩ ngakĩringa ndĩkĩũrage ona na mũthiro mũnene mũno. Rĩu thikũ ici ona ihunjia iria ciĩkuo nĩ ndĩrahoya Ngai mũno na kũnyũrũria wĩra wa Ngai andũ me mathabahu-inĩ, mathabahu ma media houses, mathabahu ma makanitha, mathabahu ma maruga-inĩ. Ndũ ithuĩ tũkĩrĩ ahonoku ithuĩ tũtionagwo ta tũrĩ ahonoku tondũ twĩkĩraga miniskirt. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Gũtirĩ mũndũ ũkũririe ũrehumba kĩ. Tũtirĩ na wĩra na nguo ciaku. Ona tũtikuonete tondũ magũrũ maku matironeka nĩ gũcong'iha. Tũtikuonete wĩkĩrĩte miniskirt. Rĩu twendagwo twĩkĩre mabiriri makinya kũrĩa thĩ nĩgetha tuoneke tũrĩ a Ngai. Kĩu nĩ kĩnyũrũri. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wa Ngai ũranyũrũrio. Na maũndũ maya nĩ maũndũ mehithĩte mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ magatheka makoya magũrũ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu anake matigia ningĩ na ũkũrũgama makĩhuria. Ndũkĩo ithuĩ tũcagĩte tuonekaga ta tũtahonokaga na nĩ ngĩ iracaga. Atĩ rĩu atĩ tondũ ithuĩ my partner, my love, ũrĩa nyendete nĩ mũndũrũme na ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie gwĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Ũkanyũrũrĩria Ngai kĩgongona-inĩ. Tũtiramenyete nĩ kũnyũrũria tũranyũrũria Ngai. No rĩu nĩ waigua na nĩ wamenya. Mũrendaga magũrũ maya makwa mahana ma thitobu monerwo kũ? Maya magũrũ mahana ma thitobu mũrendaga monerwo kũ? Ndakĩmahumbĩra rĩ tũtiroĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa marahingithio ũrathiĩ ũkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Tutiramenyete kwanja waria nĩguo twamenya. Amen. Ona waria nĩguo twataũkwo. Twamenya wewe wĩ mpinga Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, ngĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma. Ũguo he hĩndĩ ĩgũkinya gĩthomo gĩkorwo nĩ kĩa arĩa atheru, tondũ nja gĩtiguo ona ũkũhũrwo na mahiga tene. Ndũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe na ũcamba, andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma, mũhoe mũhoreire. Ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa, Bwana asifiwe sana, megũcoka na thutha magatiga Ngai wao, o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi igai rĩao no mwaki. Ona to acio aiki mũndũ wothe wĩhagia igai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ no igai rĩao no mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani amũrathime andũ a Ngai. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ ndĩmũhoyagĩra na nĩ ndĩmũririkanaga mũno, na nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Twĩ hamwe nawe na ngera Ngai akũririkane na Ngai agũtoranĩrie, na ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na ndũkananoge nĩ gũkindĩria na gweterera. Tona kũu nja kũiyũrĩte maũndũ mũndũ atarahota kũmenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ, no ũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
na kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra rĩrĩ, andũ ona kana ũhiũ rĩ, nĩngakĩringa ndĩkĩũrage na mũthiro mũnene mũno. Ngai witũ nĩegũtũteithia ithuĩ tũtiĩkinyĩrĩka. Rekei tũikare ũrimũ-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũrimũ. Rekei tũikare ũkĩĩgu-inĩ ũyũ ũroneka tarĩ ũkĩĩgu. Rekei tũikare haha taronekana ta hatarĩ ũhoro. Hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tũhumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro, agĩtũhanda riri ũtũũre ũrirũkaga. Ũcio riri ũgũtũũra ũrirũkaga thĩinĩ waku, riri wa Ngai. Na Ngai ndekũreka ũtukane, Ngai ndekũreka ũcemanie na maũndũ mothe marĩa mamũng'ũrĩkĩtie, marĩa roiga ekĩre guoko gwake hinya ahote kũng'aũrania kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga itũũra-inĩ, ahote kũng'aũrania andũ na ũhiũ, ahote kũng'aũrania itũũra arĩringe. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe ninwo nĩ mũthiro mũnene. Ngai nĩegũgũthara. Ngai witũ thara, no thare kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũrĩa ũmakagia andũ, no gatũma andũ macokerere Ngai, nĩ mbura ya marurumĩ ĩgathereria andũ, nĩ ngwa ikoraga andũ. Ũguo nĩguo mwetereire? Nĩ ithingithia nyũmba ikamerio. Bwana asifiwe sana. Ndwarahũke ũrũgame wega-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrona Ngai ta atarĩ wĩra-inĩ, Ngai e wĩra-inĩ. Ũrona Ngai ta atarĩ kuo, Ngai e kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai e kuo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja tũrore harĩa tũgũkinyia. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Sedekia mũthamaki wa Juda, ona ndungata ciake, ona andũ arĩa angĩ, o arĩa othe magakorwo matigĩtwo kũu itũũra-inĩ, mataninũkĩtio nĩ mũthiro ũcio, kana makoragwo na rũhiũ rwa njora, ona kana magakua nĩ ng'aragu-rĩ, nĩ kũneana ngamaneana moko-inĩ ma Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, ona ndĩmaneane moko-inĩ ma thũ ciao, ona moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Ĩtanjĩra ũkĩneanwo moko-inĩ ma mũndũ ũcaragia gũkũruta muoyo. Haha tũtikũhunyĩrĩra. Ngai atũteithie na atũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũcio nĩakamahũra na hiũ cia njora iria njũgĩ, na ndakamacaĩra, ona kana aiguanĩre kĩeha, ona kana aiguanĩre tha. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Kei tũhoe. Waraga metha ũĩ arĩ imeho. Thengiũ nĩ metha ĩno watwarĩra rũcinĩ rũrũ. Thengiũ nĩ mũgambo waku. Reke ndikahithĩrĩre ũndũ ona ũrĩkũ, na ũnjiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhithe mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Hitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, athuri aya na atumia na anake, na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku nĩ wĩkĩrĩte hinya nĩ tondũ wa mang'ũrĩka,
Ngai kĩgongona kĩama na mathũgũta na marakara, no twahoyo tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Ngai tũririkane, tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na nĩũrutĩte sadaka yaku, nĩwaruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi waku, ke tũhoe. Ona kana nĩũkũruta gũgĩgatuka. Nĩwe tũrathimagĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩwe ũtũmaga tũgĩe na wendo mũnene wa gũtambũrũkia kĩgongona-inĩ na kũruta indo citũ kĩgongona-inĩ. Aya marutĩte indo ciao kĩgongona-inĩ me moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndoka mbere yaku ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ njitĩte thakame, nĩ hoete mĩhianano, nĩ tharanĩtie, nĩ njiĩte, nĩ njĩkĩte maũndũ me magigi. No honokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge Jesu nĩ Ngai. Ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai njohera mawĩhia na mawaganu makwa, no twarane hamwe nani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wahonokia rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wamahonokia tondũ nĩ ũmendete, nao makumbũra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Thayũ na gĩkeno reke itwarane hamwe nao. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai matũrie no tugi waku. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Jehova marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Roho wa Ngai marute arĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ndakĩmũrathime mũno, na Ngai akĩmũririkane. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. Ngai amũtongorie, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩregana na ataki ciothe cia ndaimono, ngĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamwathĩrĩria wega wa matu-inĩ na riri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, meciria maku nĩ marathime, ngoro yaku ndĩgathugunde maũndũ ma waganu, reke thugundĩre Jehova wega. Ngai akũrathime wĩra-inĩ ũcio ũraruta, biacara-inĩ ĩyo ũraruta, na kĩrĩa ũretha kĩrĩa ũnyitĩte na moko maku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, gĩtikũhurunjũka na gĩtikwanangwo nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ ekwĩonania igũrũ rĩaku, Ngai nĩ ekwĩgocithia igũrũ rĩaku, wĩ mũhotanĩre, nĩ ũkũhotanĩrwo, nĩ ũririkanĩtwo. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.
kuri andu mangikuonera kuraihu moke magiguciragirira uri ukuharagana na ndui kwi mundu guthuire na ngoro yake no akinya hari we mam ni undathimaga bishop ni undathimaga koguo Ngai arotuhe ugi Ngai witu tuwa kwenji contradict Ngai uigo niu na ngwiraga kaigi umuthi ungitumwo kuri we ni ndigutumwo kuri we kuri uhoro tahetwo ni Ngai ni njukaga gukonfirmira undu uria Ngai akwirite koguo Ngai witu nda surprise gwa Ngai gutire surprise rucio ni ukaiya mwana ikoragwo confirmation tiga kwaganaga ungihota tiga kwaganaga kenagia Ngai turo kenetie Ngai no turi twaranite na Ngai turo wikite uria Ngai endete urikunagira maundu maku ni Ngai onaga na agatorania na akamenya na nikiro na andu ingi mahingicitwo tondu no wathi kwi divine thiaga kuonere maundu ukiuma ku nduri undu kwimenya ukiuma ku hingicanite ukorwo define makuhuthire kimwiri tuindo twaku tuothe matongurie tigo uguo nicio ciothe nicikare moka marehe jatukano yaku na uthamaki wa uthingu no theru no ukoro wa ma ati uria thu yaku irathie na mbere gukuhinyiriria urathie na mbere kuriruka nikio gwiraga ndukae kurigana uriria thu cia kuhura wambie gu concentrate na thu ciaku mwiroreri wa Theophilus TV uhoro mwega riu wi haha turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Murata wa Ngai. ne murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.